Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amurathime muno ari na rithe witu na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe na thayu na utugi wa Ngai ukorwo ri hamwe na inyui. Twi live thiini wa mitambo-ini itu ya Theophilus TV Murata wa Ngai, na twiho ni tondu Ngai witu ni atwitikiria na ni atumenyerera na atwihokera muthenya uyu. Uguo thayu na utugi wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu, kwihokeka kwa Ngai witu gukorwo kuri iguru rianyu, nigetha thayu wa Ngai wonekane iguru ria maundu mothe. Mukiriega rucini ruru tungata na ngombo cia wira wa Ngai. Niĩ ndiho na ndĩna thayu wa Mwathani na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa Friday, gũkorwo ndĩho na ndĩna thayu wa Jesu Kristo. Ngoro yakwa nĩ yendete Ngai, ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie mũno Mwathani, na ngakena nĩ gũtua matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Rekei tũhoe nigetha tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ, nĩ tondũ nĩ twambĩte kũrũgama hanini no nĩ tũgũthiĩ wega rĩu. Ngetĩkia Ngai nĩ egũtũhũthĩria ũhoro ũyũ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ egũtwehereria roho wa ũgũta, ithuothe twehererio roho wa ũgũta, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete: kũhoya, gũthoma kiugo kĩa Ngai, kũhunjĩria arĩa Jesu witũ egũtũnengera kũrĩa tũgũtũmwo tũthiĩ, nigetha tũgakamathie mĩoyo ĩrĩa Ngai witũ arenda ĩtonye ũthamaki-inĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Jesu kĩgongona kĩa ma, wĩ mũigua tha na wĩ mũhoreri. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ Mwathani, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri na ũgitĩri waku. Ũkoretwo wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ũkoretwo wĩ Ngai ũgitĩri-inĩ, ũkoretwo wĩ Ngai ũmenyereri-inĩ, ũkoretwo wĩ Ngai maũndũ-inĩ marĩa twĩhokeire. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria indo iria ciothe irĩ kuo na thakame theru ya Gatũrũme, ndaciamũrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. O mũthenya reke ũiganwo nĩ ũtugi waguo, o mũthenya ũyũ ũiganwo nĩ ũgitĩri na ũmenyereri waguo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhithĩte, nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũgitĩrĩte, nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũmenyereire. Nĩ ũhete thayũ na gĩkeno Mwathani, na nĩkĩo wanjĩhokera kũroka kĩgongona-inĩ, nigetha hinya na ũnene waku wonekane, ũtugi waku wonekane, thayũ waku wonekane. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩ tondũ wa kĩhumo-inĩ gĩkĩ ũtũcoketie kĩhumo-inĩ gĩkĩ hena gĩtũmi gĩaku. Nĩ njetereire ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ njetereire ũtwarane hamwe na kĩgongona gĩkĩ, na nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti.
ndakwambararia muno Jesu kigongona kia ma, ndakwambararia muno Jesu kigongona gia ũtheru, Jesu kigongona kiria gitahotagwo nĩ igongona cia thĩ. We wĩ Ngai, wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Ndeithia Ngai na ũhotithie nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Teithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũtwĩhokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao rũcinĩ rũrũ, na ndetĩkia Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Reke rĩtwa rĩaku rĩgĩe hinya, reke rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũkũhoya Ngai ũrĩa we Ngai ũiguaga na Ngai ũcokagia mahoya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Tũhe hinya no tũhe ũhoti mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtoranĩrie Mwathani no tũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ. Nderirĩria gũtongorio nĩwe Ngai na kũnyitwo guoko nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen. Mũcemanio ũyũ twĩrĩtwo tũwĩhũgagĩra mũno na andũ monaga tarĩ ũhoro wa itherũ, tarĩ ũhoro wa ithako, no Ngai witũ arĩ gĩtĩ-inĩ. Mũrĩega rũcinĩ rũrũ twaheo nĩ Ngai na twetĩkĩrio gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ndakena mũno nĩ tondũ wa kwarahũrwo nĩ Ngai, na niĩ ndatua gũkoma ndĩkomagĩra ku, ndirĩ stress. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mena ũira, Mwathani arogocwo. Ndĩna ũira o njuge tu Jesu nĩ Mwathani. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩna thayũ wa ũhonokio. Ndĩrona kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩna thayũ wa ũtungata. Ndĩrona kĩndũ kĩega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ta environment yaku ya gũtungatĩra Ngai ĩ njega, environment yaku ya kũruta wĩra ĩ njega, mũndũ o wothe nĩ akenaga. Rekei twambararie Ngai na tũgoce Ngai tondũ Ngai nĩ atũhete mĩhũmũ ya kũhota kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Na harĩa tũroigĩra Jesu nĩ Mwathani tũtirĩ ohe, tũtiohetwo na tũtikuohwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngagoca Ngai wa igũrũ na ngetĩkia Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na ngetĩkia Ngai ũyũ nĩ mũheani tondũ nĩ akũhete thayũ. Kaingĩ tũngiuga Ngai nĩ mũheani twambaga kũrora gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no tamenya Ngai nĩ mũheani nĩ akũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tamenya Ngai nĩ mũheani nĩ akũhete ũhotani. Ona ũkaingĩra screen-inĩ na tũgakorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, kũu nĩ kũheo, nĩ ũhetwo. Ndũngĩtaranĩrio na andũ arĩa matahetwo. Ndũngiuga tũrathimĩtwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩ mũrathime. Ndũngiuga tũririkanĩtwo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, wĩ mũririkane. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jesu kĩgongona kĩa ma arotwarana hamwe nawe. Ũgitĩri wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Na ndũkoige ndũhetwo. Nĩ kũrĩ mataraire toro nĩ ruo, nĩ kũrĩ mataraire toro nĩ kũgiyo nĩ cioho cia mĩtũrĩre. Nĩ kũrĩ mataraire toro nĩ tondũ wa kũgiywo nĩ kĩrĩndĩ na andũ arĩa marĩ ao kĩũmbe.
nowe ũkomete na ũgacererwo nĩ gũkĩra, ũguo nĩ ũhetwo toro. Rekei twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, rĩtwa rĩrĩ rĩtegũcenjia na rĩtekũgarũrũka. Na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube. Njuge nĩ njoketie ngatho nĩ kahinda kau Ngai witũ akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ, na itarĩ kuo live ũgakorwo nĩ ũnyitĩrĩire mwana. Gũtiagaga andũ ana ehokeku, gũtiagaga andũ 10 ehokeku, gũtiagaga andũ 20 ehokeku. Nacio nĩo Ngai akoragwo athurĩte marĩ itugĩ akũnyitĩrĩra woro ĩno ndĩkabacanio nĩ Saitani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩa tũkinyĩte no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, na kĩroto gĩaku ndũkae gũkĩnengerana kũrĩ thũ. Kĩoneki gĩaku ndũkae gũkĩnengerana kũrĩ thũ. Thikũ ici nĩ ndĩreciragia ũhoro wa Maathai na Agĩkũyũ rĩrĩa matũrĩtie mbara cia mahiũ. Nĩ mahiũ matahanagwo, nĩ ng'ombe ciatunyanagwo, na kũrĩ o kũndũ mĩgũnda yatahagwo na ĩgagĩtunyanwo hihi. No ngetĩkia Ngai ũrĩa we atĩ ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa maratahwo ma andũ ake nĩ iheo iratahwo, tondũ andũ matirenda ũtungate Ngai. Kĩrĩa kĩratahwo gĩaku nĩ arogi a kĩroho, nĩ thayũ waku nĩguo ũraiywo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Atahani matirĩ matiga gũtahana. Andũ arĩa matahaga mahiũ, andũ arĩa matahaga mĩgũnda, andũ arĩa matahaga indo cia andũ na ũtonga mũnene wa andũ, ũmũthĩ ũyũ iheo cia kĩroho nĩcio iratahwo. Ũmũthĩ ũyũ ũtungata nĩguo ũratahwo. Atahani nĩ aingĩ arĩa marerirĩria gũtaha kĩheo kĩu gĩaku wĩnakĩo, arĩa marerirĩria gũtaha ũtungata ũcio waku, na arĩa mena ũiru no ũtonga wa ũtungata waku. Ũtonga mũnene nĩ kũiyũrĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũtonga mũnene nĩ kwambatĩrio nĩ Ngai. Ũtonga mũnene nĩ kũiguo na gũthikĩrĩrio. No mũtahani agoka akenda gũtaha ngoro ĩno yaku, akenda gũtaha meciria maku, akenda gũtaha mũhoere ũrĩa ũhoyaga. Atahani a mahiũ nĩ ta mathirire, atahani a mĩgũnda nĩ ta mathirire. Arĩa matigarĩte atahani nĩ atahani a iheo cia kiugo kĩa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, atahani nĩ aingĩ arĩa marerirĩria ũgwĩte no ũkuĩte, no nĩ tondũ wa ũtũũro wa ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra, na nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, kĩrĩa gĩaku gĩtahĩtwo kĩrĩ gĩa ũtungata no gĩgũcoka. Kĩrĩa gĩaku kĩiyĩtwo kĩrĩ gĩa ũtungata nĩ gĩgũcoka. Kĩrĩa gĩaku gĩthengete kĩrĩ gĩa ũtungata nĩ gĩgũcoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Thayũ na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga. No ririkana mũtahani nĩ arenda gũtaha thayũ waku. Ririkana gĩkeno nĩ Ngai ũrekereirie igũrũ rĩaku. No ririkana mũtahani nĩ eharĩirie gũtaha gĩkeno gĩaku. Ndũgetĩkĩre kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtahwo. Ndũgetĩkĩre kĩrĩa wetwo gĩkĩheo nĩ Ngai gĩtahwo. Ndũgetĩkĩre mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Atahani nĩ aingĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũgĩthiũrũrũka ũtukũ na mũthenya ũkĩgeria gũtahwo kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩire. No kĩrĩa Ngai witũ akũhete menya nĩ akũhete, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire menya nĩ akwĩhokeire. Ũtugi wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, no nene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ndũkae gũtahwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndũkae gũtahwo meciria maku, ndũkae gũtahwo ngoro yaku, mwĩrĩ waku ndũkae gũtahwo nĩ ndamathia. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ atahani nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Atahani a kĩroho nĩ aingĩ, oragani a kĩroho nĩ aingĩ, arogi a kĩroho na marotoma na maharagane, tondũ ũrogi ũtigarĩire makanitha-inĩ, ũrogi ũtigarĩire kiugo-inĩ kĩrĩa mũroiga nĩ kĩa Ngai, no ti Ngai ũrĩa we, tondũ kiugo kĩa Ngai witũ gĩtiohaga.
kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kũrathima kĩrathimaga, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kwambararagia kĩambararagia, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ kũnenehia kĩnenehagia. Rũrĩmĩ rwa mũndũ wa Ngai rũtiohaga na rũtitahanaga, kĩrĩa rwĩkaga nĩ gũthuthĩra, nĩ kuongerera hinya kũrĩ arĩa mathurĩtwo na arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai. Ngai ũyũ aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega, Ngai ũyũ aromũhotanĩra. Tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Membure, tũrĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus TV. Ngai arotũiguĩrĩra tha, ndikanae gũtahwo rĩngĩ nĩ atahani, ndikanae kũiywo rĩngĩ nĩ arĩa maiyaga, ndikanae gũthũngũthio rĩngĩ nĩ arĩa mathũngũthagia. Atahani matahaga nginya makambuni marĩa Ngai witũ ahete andũ ake. Atahani nĩ aingĩ na nĩ ahonoku othe na nĩ athaka mũno marũgamĩte kĩng'ang'a-inĩ. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ, tũtikae gũtahwo indo iria ciĩ citũ, tũtikae gũtahwo ũtonga ũrĩa wĩ witũ. Nĩ kũrĩ andũ maragũthugundĩra ũru ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na makũbangĩire makĩrirĩria gũkũnyitũkia rĩa kerĩ, makũbangĩire makĩrirĩria gũkũnyitũkia rĩa gatatũ, na merũmĩte ciara na makehĩta, rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa gũkũng'aũranio thire. Ngai ũyũ ũguragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ nĩ ngatho, tondũ atahani nĩ mehĩtĩire andũ aku, atahani nĩ mehĩtĩire kĩgongona gĩaku, atahani nĩ gũthugunda marathugunda ũrĩa mangĩtaha iheo iria Ngai witũ akũhete. Ndũgetĩkĩre gũtahwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani Ngai witũ arondeithia, na Ngai witũ arokũririkana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ akũhotanĩre. Ndũkae gũtahwo nĩ atahani. Atahani makũbangagĩra mbara kana magakũbangĩra wendo, no makũbangĩre wendo na makuonie mbara nĩ manina. No rĩrĩ Ngai ũrĩa ũguragia hitho-inĩ arokũguũrĩria roho wa atahani ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai ũrĩa ũguũragĩria hitho-inĩ nĩ thengio, tondũ ndũhithaga ndundu. Ngai ũrĩa ũguũragĩria rĩrĩa ndĩ toro, Ngai ũrĩa ũnjaragĩria rĩrĩa ngomete, nĩ ngũgũtĩĩa na ngakũgoca, nĩ tondũ roho wa ũtahani nĩ ũguũrĩtie na ũkawonania. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ti andũ othe maragũthekia makwendete, Mwathani arogocwo. Ti andũ othe maragũthekia mena bata nawe, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Menyerera atahani, na mũtahani ndĩrarĩkirie kũmenya nĩ mũndũ ũkũĩ wega, nĩ mũndũ ũĩ mĩenendo yaku mũthenya na ũtukũ, nĩ mũndũ ũĩ gũcora njengorobi wega, akamenya ũkomaga thaa ithatũ na watua gũkoma ũgakoma biũ, ũkagĩra thaa inyanya. Mũtahani nĩ akũĩ. Ũguo menyerera ndũkae gũtahwo kĩheo kĩa Roho Mũtheru, menyerera ndũkae gũtahwo ũtungata ũrĩa Ngai akũhete, menyerera mũno mũno we ndungata ĩno ya Mwathani. Menya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ũkamũrwo, menya nĩ gũitĩrĩrio ũitĩrĩirio maguta. Menya mũtahani no mwamũre tawe, no akaingĩrwo nĩ roho mũũru akageria gũtaha maguta marĩa me maku. Tarora wone mũnabii mũthuri mũkũrũ akĩgeria gũtaha kana akĩgeria gũtaha, Bwana asifiwe sana, agĩtuĩka mũtahani gatagatĩ-inĩ ka mũnabii mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda. Mũndũ ũcio wa Ngai agĩtahwo, akĩonorio nginya agĩtigĩrĩrwo nĩ athikwo. Wĩmenyerere atahani mena ũũgĩ wa ũnabii, tondũ nĩo megũkũnina, nĩo megũkũraga. Menyererai mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ, ndũkae gũtahwo nĩ atahani. Menyerera mũno ndũkae gũtahwo nĩ atahani, menyerera mũno ndũkae gũtahwo nĩ atahani. Na tondũ Ngai witũ nĩ Ngai, menyerera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mũndũ ũrĩa ũngĩũka gũtaha kĩndũ gĩaku kĩa bata nyũmba nĩ mũndũ ũkũĩ. Mwathani arogocwo, na mũndũ ũkũĩ wega mũno. Ngai witũ nĩ mũiguana, tondũ no twatahirwo kamera no mũndũ ũmwe ũtũĩ wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ũtahani ũyũ wĩkuo wa gũthatia, wa kũnũha wĩra wa Ngai. Mwathani akũiguĩrĩre tha. Ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka, tondũ atahwo na atahani othe nĩ ahonoku. Ndiũĩ tũgwĩka atĩa, no maciaro maku, ciara maciaro maringanĩte na ũhonokio,
ciara maciaro maringanĩte na kwĩrira, ciara maciaro maringanĩte na Ngai. Ciĩko ciaku reke ikorwo ciĩko njega, ciĩko cia kũgocithia Ngai, ciĩko cia gũtuga andũ a Ngai, ciĩko cia gũtuga kĩgongona kĩa Ngai. Mũtahani oka ndehota gũtaha, mũtahani angĩũka akore wĩ mũirigĩre, mũtahani angĩũka akore kwĩna rũirigo rwega rwa thakame ya gatũrũme, mũtahani angĩũka akore kwĩna rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. No nĩ njũĩ atahani nĩ kũbanga rĩu marabanga, nĩ njũĩ nĩ macorete wega mũno atahani, no Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Ngai arokũiguĩrĩra tha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arokũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Wimenyerere atahani, wimenyerere andũ a gũgũtaha. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũtaha ũtonga waku, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gũtaha ũtungata waku, nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ũtungata waku makona nĩ ngũrũndi harĩo, kana makona nĩ ũgiragĩrĩria macaini na makĩmenyeke wega, makerirĩria gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Menyerera ndũkae kuonorio, ũtahwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩonorio, ũthikwo ũtarĩ kĩndũ. Na Ngai nĩ akũhete meciria ma gwĩciria, na Ngai nĩ akũhete ngoro ya ũũgĩ, na agakũhe maũndũ ma ũũgĩ. No menyerera atahani, na tareke ngwĩre, mũtahani ona angĩkorwo mũndũ wa gĩthũri-inĩ gĩaku tiga kũmũhe chance. Mũtahani ona angĩkorwo mũndũ mũwaine mũno mĩaka mĩingĩ tiga kũmũhe chance. Menyerera atahani, arĩa marataha kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na arĩa marataha mũgambo ũrĩa Ngai akũhete, na arĩa marataha ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na arĩa marataha ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mamenyerere, na tondũ Ngai nĩ egũthiĩ na mbere na gũkuguũrĩria, nĩ ũkũgĩa na ũmenyo na nĩ ũkũgĩa na ũtaũku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ariũ na aarĩ a ithe witũ, nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũhĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma ũnabii. Na ũgakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ o anabii marathaga moimanĩte thutha na Jeremia, no matiarathaga ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩ o anabii mohanagĩra mĩaka na makarenganĩra mĩaka matwaranĩte na Jeremia, no matiarathaga ũrĩa kwagĩrĩire. Na ũyũ endaga kuonoria na gũtaha ũnabii wa Jeremia nĩgetha wake ũiguĩke, tondũ ũnabii ũrĩa wĩkuo rĩu nĩ wa kũhũthĩria andũ maũndũ, ti wa kwĩra andũ ũrĩa kũrĩ, nĩ wa kũhũthĩria mũndũ maũndũ, nĩ wa kũhũthĩria andũ mĩkĩre ya maũndũ. No ũnabii wa Ngai witũ ndũteagĩra andũ maũthĩ. Ũnabii wa Ngai witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩa gũkanio rĩakinya, ona korwo nĩ ũrutaga sadaka ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kanitha, nĩ ũgũkanio mehia, nĩ ũgũkanio waganu. Ihinda rĩa gũkũmwo rĩakinya, ndũkwaga gũkũmwo tondũ nĩ ũraitire mahiga ma gwaka kanitha. Ita mahiga no ndũkamaita na waganu. Ita mahiga ona thimiti gũra, ona gakanitha kuma thĩ na ũrĩkie. No ndũkae gũkorwo atĩ ndũkwenda kwĩrwo mehia maku. Nĩ ũkwĩrwo wakorwo nĩ kũiya ũiyaga nĩ ũkwĩrwo. No tiga gũcoka kũrehe mbeca cia kũiya kanitha-inĩ. No tiga gũcoka kũrehe mbeca cia waganu kĩgongona-inĩ. Mbeca cia ũmara, mbeca cia kĩgongona, kĩhiko cia rũme kwa rũme na hiko cia tumia gwa tumia itikae kuonekana kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũrakomplainire, aroiga ndingĩrerire mũndũ ũmwe ndĩrerire. Ndĩramwĩra Ngai anguũrĩirie nĩaingĩrane na kĩgongona kĩa masturbation, na hĩndĩ ĩyo nĩguo harĩirie gũtũma fast food. Ndĩramwĩra ũtige gũtũma tondũ moko maku nĩ mathatu, moko maku nĩ mehia, na niĩ nĩ Ngai wanguũrĩria wĩ bũrũri wa kũraihu mũno wĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, na ndũkũingĩria roho wa masturbation kĩgongona-inĩ kĩa online kana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Ndigwĩtĩkĩra. Ndikuoya mbeca ciaku ndĩcirutithie wĩra wa Ngai o rĩrĩa Ngai anguũrĩirie, o rĩrĩa Ngai arĩtie, o rĩrĩa Ngai onanĩtie. Tũtigũtahwo nĩ maũndũ ma waganu nĩ tondũ wa andũ arĩa tũhũ. Tũtigũtahwo. Ngai nĩ akũrathimĩre we mwĩhokeku wĩra wa moko maku. Ngai nĩ akũrathimĩre we mwĩhokeku biacara yaku. We nĩwe ũkwĩhokerwo kũrũgama na wĩra wa Ngai tondũ wa wĩhokeku waku. Ti kumo kana ũtonga wa thĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka.
kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩaragia ũhoro ũrĩa wa ma, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũkũraga na gĩgatũruta mehia-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ harĩ mũndũ mũra complain Ngai nĩ ũngĩramuoheire, ndĩramwĩra wewe wahingũra kanitha gwaku rĩ, muohere arute. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtukana ariũ na ithe witũ. Menyerera mũno ndũkae gũtahwo, ndũkae gũkenio nĩ ngiri icio 70 irarutwo irĩ fast food. Nĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, nĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa gayism, nĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, nĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũragũri. Ngai nĩ athũire arogi na Ngai nĩ athũire ũrogi. Ngai ũrĩa nĩ njaragia ũhoro wake ndendete arogi na ndendete ũrogi. Na hau ndigatigithĩria kuga Ngai ndendete igongona cia ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ Ngai. Ona we Ngai aguũrĩrie ũndũ waku, ona ũrorete gũtũma milioni, nĩtakwambia wacha kwani iko nini. Ngai ũyũ ndarĩ aremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra. Ngai ũyũ ndarĩ aremwo nĩ kũrũgamia wĩra wake. Ngai ũyũ ndarĩ aremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa ahete andũ ake. Ndarĩ aremwo nĩ gũtuthũra ithima werũ-inĩ. Ũyũ Ngai ndarĩ aremwo. Ũyũ Ngai ndarĩ aremwo nĩ kũruta maĩ ihiga-inĩ na njĩra ya ihiga gũthaithwo. Ngai ũyũ ndarĩ aremwo ndutura cia werũ itirĩ ciathira, mĩgate ya igũrũ ndĩrĩ yathira, rwĩga rwa mana rũtirĩ rwathira kũrĩa matu-inĩ. Tigai kũmakio nĩ ũtonga wa andũ, tigai kũmakio nĩ ũnene wa andũ, tigai kũmakio nĩ maũndũ marĩa marataha kĩgongona kĩa Ngai gĩgatuo carrot mũthenya barici nĩ tondũ wa indo na nĩ tondũ wa andũ. Ngai arotũteithia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa harĩ ũrĩ, Ngai akũrathime. Tua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Ngai ũyũ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ kĩagerererio gũikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgĩikarĩra. Ũcio nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, nĩwe mũthamaki wa athamaki, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũhoti, Mwathani Ngai witũ arotũhe hinya, Mwathani Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na mũtikae gũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ, mũtikae gũtahwo nĩ ũthamaki wa thĩ, mũtikae gũtahwo nĩ ikeno cia thĩ. Na tondũ ũtonga wa thĩ nĩguo andũ matengeranĩtie naguo, ũtonga ũyũ tũtengeranagia naguo mũthenya na ũtukũ no ũgũthira, nĩ ũgũthira, nĩ ũgũthira ũtonga ũyũ. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtigara, na rĩkorwo twatengerania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke, na rĩkorwo twatahwo nĩ Roho Mũtheru tũikare gwake, tũtige gũtahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ma gũthira, na tũtige gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ kĩene, tũtige gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ kĩguni, na rĩkorwo Ngai witũ atũteithia na Ngai witũ atũhotanĩra, tũtahwo nĩ maũndũ ma Ngai, tũtige gũtahwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ kĩguni. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwambararie. Ndĩroririe mũndũ ũcio mũthuri, weka ũguo nĩkĩ? Wathatia moko maku nakĩ na weka ũguo nĩkĩ? Arambĩrĩria kũrĩra na kũgereria. Aranjĩra Bishop, nĩ ndeka ũndũ mũnene mũno, na nĩ kwĩharagĩrĩria gũtũma fast food. Ndamwĩra ca, amba ũtigane nacio, kana mbeca yako. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũteithie, ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ atũririkana, Ngai nĩ atũhe roho wa gũkũũrana. Nĩ kũrĩ andũ marangorete makĩenda gwĩka ũhiki na makĩenda ndĩmanyitithanie garden wedding,
na ndiramera ca, no akorwo nĩ mũkuona kũndũ kũngĩ mũkũnyitithanĩrio, thiĩ mũnyitithanio, no niĩ nĩ ndarega, na ndĩraregire na itũmi cia Ngai, ti itũmi ciakwa, na itũmi cia Ngai. Ngai nĩatũhe roho wa gũkũrana, ona roho ũrĩa wĩhithĩte mũno, Ngai nĩatũhe roho wa gũkũrana, roho ũcio wĩ thĩiniĩ, Ngai andeithie mũno, Ngai andeithie mũno na ahotithie, na nĩ mararĩhaga wega, nĩ mararĩhaga wega kũnyitithanio hiki, no nĩ wake kũnyitithanio ũndũ ũrathira ũkĩmenyaga, kũnyitithanio ũndũ ũrathira ũndũ ũtarĩ ho, na Ngai witũ nĩarũgamire mbere na kwĩra aca, ũguo tiguo, tiga kũrora mbaca ici cia brown kana cia white, rũthĩrĩria future ĩrĩa ĩ haha, hatirĩ future, nĩ waganu mũtheri wĩ haha, nĩ ũhinga mũtheri wĩ haha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũteithie, Ngai witũ nĩatũririkane. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na ndigatiga kuuga ũguo, nĩ ndĩmwendete. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩa kwĩ mwaki rekei ndĩmwĩrage kwĩ mwaki, rĩrĩa kwĩ heho rekei ndĩmwĩrage kwĩ heho. Njĩtĩkĩriai tu, rĩrĩa kũrĩ mwaki ngoiga kwĩ mwaki, rĩrĩa kũrĩ heho ngoiga kwĩ heho, nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame thĩiniĩ wakwa na ũrũgame thĩiniĩ waku. Tũgũtahwo na maũndũ matiganĩte, mũrĩkora mũrĩ ihiko-inĩ cia ndaimono, mũrĩkora mũrĩ ihiko-inĩ cia Saitani, mũrĩkora mũkĩnyitithania andũ a ũthamaki wa nduma, mokĩte metuĩte mũraika wa ũtheri, tondũ kĩrĩa tũrarora ti ngoro cia andũ aya na meciria ma andũ aya, nĩ kĩrĩa manyitĩte na moko na kĩrĩa mararĩha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũteithie. Nĩ mũrĩkora mwĩ maruga-inĩ na mwĩtĩtwo mĩciĩ-inĩ yakĩtwo nĩ ndaimono, mũgĩthiĩ kũmĩhingũra. Ngai nĩatũteithie. Rekei tũtige kũbario indo cia gũthira, tũbario kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na no tũgũcokera raini itũ ya 12, Jeremia 48 verse 12. Na tareke tũthome. Heho ngoiga kwĩ heho, nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame thĩiniĩ wakwa na ũrũgame thĩiniĩ waku. Tũgũtahwo na maũndũ matiganĩte, mũrĩkora mũrĩ ihiko-inĩ cia ndaimono, mũrĩkora mũrĩ ihiko-inĩ cia Saitani, mũrĩkora mũkĩnyitithania andũ a ũthamaki wa nduma, mokĩte metuĩte mũraika wa ũtheri, tondũ kĩrĩa tũrarora ti ngoro cia andũ aya na meciria ma andũ aya, nĩ kĩrĩa manyitĩte na moko na kĩrĩa mararĩha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũteithie. Nĩ mũrĩkora mwĩ maruga-inĩ na mwĩtĩtwo mĩciĩ-inĩ yakĩtwo nĩ ndaimono, mũgĩthiĩ kũmĩhingũra. Ngai nĩatũteithie. Rekei tũtige kũbario indo cia gũthira, tũbario kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na no tũgũcokera raini itũ ya 12, Jeremia 48 verse 12. Na tareke tũthome. Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngamũtwarithĩria atahani akũmũtaha ta maĩ,
Haleluya. Nacio nyũngũ ciake nĩ magacitiga ũtheri, onacio ndigithũ ciake macihehenjange, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atahani a kĩroho marenda ndigithũ yaku ya kĩroho ĩinamanio. Na ndirĩ kĩndũ nyonete ũgwati ta atahani a kĩroho. Ndirĩ kĩndũ nyonete kĩ mũtino mũnene ta atahani a kĩroho. Ndigithũ ĩrĩa yaigagwo mũthithũ wa kiugo kĩa Ngai marenda mainĩkĩrĩrie, mamĩinamĩrĩrie, matigĩre maĩ nĩ maitĩka mothe na matige mainĩkĩrĩria nginya itata rĩa mũico. Gitĩra ndigithũ yaku ĩrĩa ĩkuĩte ũhoro, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrerirĩria maĩ macio makuĩtwo nĩ ndigithũ yaku mainamanio maitĩke. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrerirĩria ũguo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrerirĩria, Bwana asifiwe sana, kũhehenjanga ndigithũ yaku. Na ũngĩhehenjwo rĩ, menya ndĩngĩkua maĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ndĩngĩkua maĩ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ manarũgama na ndũkanarie ũhoro wa ũndũ ũtoĩ, makaria ũhoro wa kĩgongona gĩa Theophilus TV. Ngakira ngerorera andũ ũũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mangĩendire kũinamania ndigithũ ĩno. Nĩ kũrĩ andũ mangĩendire kũinamania ndigithũ ĩno ite maĩ. Ngoro ici ingĩrorete kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũinamania nginya kĩganda gĩaku kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo gĩtige gũcoka gũtuĩka productive. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda gũkũinamania nginya kũu ũrutaga wĩra, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena roho mũũru mũno wa gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, meroragĩra ndigithũ yaku ũguo makamĩmereria mata na marerirĩria mũthenya na ũtukũ. Marerirĩria mũthenya na ũtukũ. Andũ aya marerirĩria mũthenya na ũtukũ kũinamania ndigithũ yaku na kũmĩhehenja. Na nĩ andũ ũgwati na megũgũthekia mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria kũinamania ũtonga waku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria kũinamania ũtonga waku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria kũinamania ũtungata waku. Na ndigithũ ĩrĩa ĩigĩtwo maguta ma ũhonokio mamĩhehenjange ũguo matige nĩ yathira. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩna ũiru nawe na wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Mũndũ ũcio nĩ mũtahani, negũka gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Menyerera mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ marenda gũtaha mũciĩ ũcio waku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakena mwana waku nĩ ararĩkirie thukuru na aranyita grade njega. Ararigwo ũrĩa angĩinamania ndigithũ ĩyo ya gĩthomo amĩhehenjange thire. Nĩ gũgwetha aragwetha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakena atĩ nĩ ũronire mbeca cia kũingĩria mwana form 1, tondũ ndaronaga ta ũkinyĩte level ya gũthomithia secondary. Ndaronaga ta ũkũrĩkia gũthomithia mwana university.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Menya atahani nĩ aingĩ na marenda gũtaha maũndũ marĩa me maku. Atahani na athũkia nĩ aingĩ na marerirĩria kũinamania na kũhehenja ndigithũ yaku ĩrĩa ĩkuĩte ũhonokio, ĩrĩa ĩkuĩte maguta ma Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩroragĩra Theophilus TV ũguo akarigwo ĩngĩthira atĩa. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria Theophilus Church ĩthire akarigwo angĩinamania ndigithũ ĩno atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkũroraga ũguo akarigwo wakinyire bũrũri ũcio ũrĩ atĩa na angĩcoka atĩa, ageragia gũgwĩta na nyũngũ, ageragia gũgũcokia na thutha, na ageragia gũkwanĩrĩra mũno, ageragia gũgwĩta na gũkwanĩrĩra mũno, na ũmenye agwĩtaga na marĩtwa maku merĩ kana matatũ. Agathiĩ mbũgũ-inĩ akahũra mbũgũ akoiga ndetang'ania wang'ania acoke Kenya. Ndiũĩ athire bũrũri ũcio nĩkĩ. Rĩu tarora nĩ arakĩire nyina, nĩ aragũrire kaploti nĩ gwaka araka, nĩ aragũrire mũgũnda ĩka ĩmwe Malindi kana ĩka igĩrĩ. Niĩ nĩ ndamwĩtia, nĩ kũrĩ andũ maragwĩtia, ndũgatigithĩrie kũhoya mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũgatigithĩrie gũturia maru, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, akũinamanie ndigithũ ĩyo yaku, amĩinamanie atigĩrĩre nĩ yathira. Bwana asifiwe sana. Na atigĩrĩre ndĩngĩkua maĩ rĩngĩ. Tareke ngwĩre, ũngĩkorwo wĩ mwene kĩoneki kĩũndũ, ndĩronire nĩ mbara nditũ mũno. Ũngĩkorwo wĩ mwene kĩoneki kĩũndũ o wothe, nĩ mbara nditũ. Nĩ kũrĩ andũ matarenda wone kĩoneki, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũrote, iroto itigakinyanĩre, nĩ kũrĩ andũ marerirĩria ũrĩa mangĩkũinamania na ũrĩa mangĩkũhagũra. Bwana asifiwe sana. No ndũkanamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu. Hitha ndigithũ yaku, hitha wĩtĩkio waku, wĩhoke Ngai, wĩhoke Mwathani, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ mũciĩ ũcio waku, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ biacara ĩyo yaku, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ kũu ũrutaga wĩra, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ kamũgũnda kau ũragũrire na hau. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Menya nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩ wega ũcio wĩ naguo, o ũguo tu. Bwana asifiwe sana. Ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata ũrĩ wa kĩgoco, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩguo, arenda kũinamania kĩgoco kĩu. Ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata wa praise, nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakenio nĩguo, arenda kũinamania praise and worship ĩyo, na endaga kũinamania. Na reke ngwĩre, andũ arĩa othe mathugundagĩra Jehova ũũru, ihinda rĩao nĩ ithiru. Mũndũ wothe ũthugundagĩra Jehova ũũru, no ũngĩkorwo wanathugundĩra Jehova ũũru, nĩ ũkũgetha, nĩ ũkũgetha. Ũngĩkorwo wanathugundĩra Jehova ũũru, no make kiugo gĩkĩ na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ, angĩkorwo wanahanda mahanda mabuthu wĩra-inĩ wa Ngai, angĩkorwo wanathugundĩra Ngai ũyũ wa Isiraeli ũũru, nĩ ũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo wanathugundĩra andũ a Ngai ũũru, na angĩkorwo wanathugundĩra kĩgongona kĩa Ngai ũũru, nĩ ũkũgetha. Hĩndĩ yaku ya kũgetha nĩ nginyu, na ndakwĩra nĩ ũkũgetha, nĩ ũkũgetha.
angĩkorwo wanathugundĩra kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha gĩtikae kũrũgama, wĩra wa Ngai ndũkae gũthiĩ na mbere, kũu nĩ gũthugundĩra Jehova ũũru. Angĩkorwo wanaiguĩra kĩgongona kĩa Ngai ũiru, nĩ ũkũgetha ũiru ũcio, no kũwona maitho-inĩ maku, ona ndwĩkorwo ũthiũrũrũkĩtie mũthiũrũrũko wa kamũtĩ karĩa gatha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũgetha, no ũkũgetha na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, na rũciaro rwaku rwa mbere rũkuga mbu wĩroreire, rũkwanĩrĩra wĩroreire, ũkũiguithio ruo nĩ mwene kĩgongona tondũ nĩwe mwene ũhoti. Angĩkorwo wanathugundĩra ngoro ĩno ũũru, ũmĩtahe nĩgetha ũmĩinamanie, ihinda rĩaku rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Kĩrĩa ũhandĩte nĩkĩo ũkũgetha. Wakorwo ũhandĩte ũũru nĩ ũkũgetha ũũru ũcio. Wakorwo ũhandĩte wega nĩ ũkũgetha wega ũcio. Ũngĩka wega rĩ, ũkuoha irio haha mũrango-inĩ. Weka ũũru rĩ, ũkuoha irio haha mũrango-inĩ. Maũndũ mothe marĩa mũhandĩte ariũ na ithe witũ nĩ mũkũgetha. Kei ndĩmwĩre nĩ mũkũgetha. Wakorwo ũhandĩte wega nĩ ũkũgetha wega. Wakorwo ũhandĩte ũũru nĩ ũkũgetha ũũru. Kĩrĩa ũhandĩte nĩ ũkũgetha. Na ũcio nĩ mũgambo wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera mũno, tondũ nĩ ũkũgetha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ gwĩthara, nĩ mũĩ kuoha, nĩ mũĩ kwĩrira, nĩ mũĩ kũruta magongona moheri, no nĩ kũrĩ irumi ikonfamĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ magetha ma ũũru makonfamĩtwo nĩ Ngai, nĩ kũrĩ magetha ma wega makonfamĩtwo nĩ Ngai. Rĩu ti ũrĩa ũgwĩka, tondũ mwene wĩra nĩwe ũkonfamĩte, mwene ũhoti nĩwe ũkonfamĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha na Ngai ahotanĩre. Ngai akũiguĩrĩre tha na Ngai akũhotanĩre. No ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Hĩndĩ ya kũgetha nĩ nginyu. Kĩrĩa ũhandĩte nĩ ũkũgetha. Wakorwo ũhandĩte rũthũũro nĩ ũkũrũgetha. Wakorwo ũhandĩte wendo nĩ ũkũũgetha. We ũkĩũĩ kĩrĩa ũhandĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngamũtwarithĩria atahani a kũmũtaha ta maaĩ. Nacio nyũngũ ciake nĩ magacitiga ũtheri, o nacio ndigithũ ciake macihehenjange. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ Jehova mũnene wa itũũraria, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, Ngai ũrĩa andũ moigaga gũtirĩ, akamanina mũthenya na ũtukũ. Ngai ũrĩa mũndũ arũgamaga kĩng'ang'a-inĩ ũguo akoiga gũtirĩ Ngai. Ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũfilisti ũrĩa ũgwĩtwo Goliath oigire, Daudi agĩakanwo nĩ marakara ma thĩinĩ, maguta ma Ngai makĩembemba na makĩambũrũrũka, akĩmwĩra nĩ kũrĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli. Nyamaza, nĩ kũrĩ Ngai. Ona ũmũthĩ ũyũ andũ no maroiga gũtirĩ Ngai. Ngai agoka matũũra-inĩ manyu akamuonie kuo. Ngai agoka bũrũri-inĩ wanyu akamuonie kuo. Niĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai, na ndigatiga kuuga nĩ kũrĩ Ngai, tondũ kwĩ Ngai. Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ũtuĩte mũcuha wa gũcuha nake ekuo. Nĩ Ngai na ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ nĩ athũire arogi na nĩ athũire ũrogi. Ngai ũyũ nĩ athũire ũhoi mĩhianano na nĩ athũire andũ arĩa mamũnyũrũragia. Ngai njiguĩrĩra tha. Ngai iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha.
Ngai gwĩrĩra atumia tha na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na athuri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atahani nĩ meharĩrĩirie gũtaha anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, na ndigithũ ĩrĩa ĩkuaga anointing ĩno matige mamĩhenja ũguo, matige macihenjanga. Anointing yaku harĩa ikaraga na harĩa ũrutaga anointing yaku niho Saitani arenda kũhehenja, na nĩkĩo kuona Saitani ageretie kũhehenja kĩgongona gĩkĩ, tondũ harĩa ndigithũ ya ũũgĩ waku ya kiugo kĩa Ngai ĩrĩ, tondũ nĩ harĩa ndigithũ yaku ya anointing ĩrĩ, ĩkageria kũhehenja ngũ, ĩkageria kũhehenja ngũ, ĩkageria gũkunĩkwo, ĩkageria gũkunĩkwo, ĩkageria kũigĩrĩrwo igenyo, ikageria kũgũrwo na thiri, ikageria kwendio na thiri. Mũruti wa wĩra ũcio wothe ihinda nĩ ikinyu ũgethe kĩrĩa wahandire. Nĩ ngwenda gũkũria kĩũria, Jesũ agĩũka-rĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa mamwendirie mekire atĩa? Oima kaburi-inĩ-rĩ, andũ arĩa mamũhũraga-rĩ, ona arĩa mamwambire mũtharaba igũrũ mekire atĩa? Nĩ thoni kũgeria gũthatia kĩndũ gĩtangĩthatĩka, nĩ thoni kũgeria kũnina kĩndũ gĩtangĩthira. Bwana asifiwe sana. We ndũngĩthira, ndigithũ yaku ndĩngĩthira. Bwana asifiwe sana. Judasi-rĩ, oya mbeca-rĩ, ekire atĩa? Mũrũ wa Ngai arĩkia kwambwo. Haleluya. Ithe ndĩrona roho wa mũcukani nĩguo ũramuma thutha, roho wa kwĩita, roho wa gwĩcuria. Na mbeca ici akinyagĩra-rĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa mamũnete tondũ athiria gĩcihurunja kũu-rĩ, maciũngania mathire kũgũra gĩthaka, gĩthaka gĩtagwo gĩthaka gĩa thakame, atĩ gĩa gũthikaga ageni. Ta rora mbeca ici iraringithanio na kaburi. Bwana asifiwe sana. Nĩ karĩtwa kau ga gĩthaka kĩu karariganĩra, ndaririkana nĩ ngũkwĩra. Mbeca iria athire akĩoya nĩ acicokia kĩgongona-inĩ, no ikĩaga gũtuĩka sadaka hĩndĩ ĩngĩ, ikĩaga gũtuĩka first fruit hĩndĩ ĩngĩ, ikĩaga gũtuĩka gĩcunjĩ gĩa 10 hĩndĩ ĩngĩ, tondũ Judas nĩainamanĩtie ũthamaki wa Ngai na akĩenda kũũnina ũrĩa ũtangĩathire. Mbeca icio iria cihurunja, andũ makiuga mbeca itigĩteagwo cigĩkĩũnganio, no itiekĩrirwo ithandũkũ-inĩ rĩrĩa rĩa ũira, tondũ kũrĩ ithandũkũ rĩa ũira rĩa mũhothi rĩathanĩtwo ũhoro warĩo nĩ mũthamaki Sulaimani thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa Mbere 12. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũgĩtuĩka mbeca ici nĩcioywo ithiĩ ikagũre gĩthaka, nakĩo gĩthaka gĩkĩ-rĩ gĩtirĩ handagwo, gĩtigwakwo manyũmba ma gũkomborithia, gĩgũtuo kaburi. Nako kaburi gaka-rĩ gatirĩthikagwo andũ a kĩhumo gĩkĩ, karĩthikagwo ageni. Mũndũ akuona kũu akorwo ndarĩ na marũa-rĩ, agathikwo kaburi kau, akorwo ndarĩ na marũa ma gũgĩtũra bũrũri ũcio nĩ mũgeni, agathikwo kaburi kau. Ona nĩmageretie nĩ kũhe ageni kaburi, no nĩ tondũ nĩ mbeca cia thakame. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũkĩrai tũtungate Ngai ũrĩa we, na ndũkende kũinamania wĩra ũrĩa Ngai arũgamĩtie, ndũkende kũinamania kĩrĩa Ngai witũ athurĩte, ndũkende kũhehenja ndigithũ ĩno, tondũ wahehenja ndigithũ ĩno, ihinda rĩaku rĩa kũgetha nĩ rĩgũkuhĩhio, nĩ ũkũgetha narua. Mwĩkĩre waku wa maũndũ reke ũkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai. Ndũkona mũndũ ena nduka njega wĩrirĩrie kũmũtunya, ndũkona mũndũ ena ngari njega wĩrirĩrie kũmũtunya.
ndukona mundu ena kambuni tena wirigĩrĩrie kũmũtunya, tondũ atunyani ihinda rĩao rĩa kũgetha no rĩgũgĩkinya. Ona meciria mathũku nĩ ũkũgetha. Bwana asifiwe sana. Ona meciria mathũku nĩ ũkũgetha. Tiga kũgĩa na meciria mathũku wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũgĩa na meciria ma gũtunyana kĩgongona kĩa Ngai. Tiga kũgĩa na meciria ma gũtunyana mĩgũnda na ngari na indo iria ingĩ nĩ ciake, na rĩkorwo nĩ ciambatagwo nacio matu-inĩ, na gũtirĩ mĩgũnda ĩgĩtigarĩte mĩnene, tondũ Ibrahimu mangĩambatire nayo, Nuhu mangĩambatire nayo, no rĩu ĩtigagwo o gũkũ thĩ. Tĩri ũcio hau ũrĩ nĩ harangĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Mũgũnda ũcio hau wakĩte nĩ harangĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ona toko harĩ hake nyũmba cia magotoni, toko harĩ hake nyũmba cia magoto, toko harĩ hake nyũmba cia ndoro. Tiga gwĩtia na nyũmba ya mahiga hau, nĩ itharagio ta harĩa njakĩte gathanjĩ nĩ gũtharia ndatharĩrie nyũmba ya mahiga. Na ihinda rĩu rĩa yatharagio rĩ, andũ marigagwo ĩno ĩrathario nĩkĩ? No niĩ ndingĩenda kũmĩona, tondũ yacinĩirwo mwene yo kũu nĩ acinami, nĩ ainamania, cũcũ agĩcinwo. Andũ mecirĩtie nĩ mekũgaya mũgũnda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ mainamanagia ũtũũro waku nĩgetha moe gacibu ĩno yaku. Bwana asifiwe sana. Mwaki ndiũĩ kũrĩa wakiumire. Nĩ kũrĩ mwaki ũkaga umĩte igũrũ wa gũtũmwo nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ mwaki wa gwakio nĩ mũndũ. Rĩu ndikĩũĩ. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Wĩmenyerere atahani aya, tondũ marerirĩria gũtaha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Marerirĩria gũtaha kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Marerirĩria gũtaha kĩrĩa Ngai witũ athurĩte. Atahani aya marerirĩria gũtaha ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Atahani aya marerirĩria gũtaha mahoya marĩa mothe ũtũire ũhoete matuĩke ma tũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atahani mahũthagĩra njĩra ya wara, na makahũthĩra njĩra ya ũũgĩ mũingĩ mũno. Ngai agũkũhe ũũgĩ mũnene maita maingĩ gũkĩra ũũgĩ wa atahani acio mokaga macenete matarĩ mahĩndĩ, na mokaga mategũkubia nĩgetha matahe kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ngai ndigithũkania na atahani. Ngai ndigithũkania na aya marenda kũhehenja ndigitho ciaku. Ndigithũkania nao Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wĩra ũyũ wa Ngai ũtũmaga mũndũ ate mũciĩ, na no ũte mũciĩ wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. No ũte indo nyingĩ mũno, ngari na ngamĩra na ndũĩ na ndũĩ ciothe ciũre nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai ũyũ arokũnyita guoko agũtigithũkanie na atahani. Nĩ ũtete maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũrĩtwo nĩ mahinda, na gatagatĩ-inĩ ka harĩa woimĩrĩire handũ harĩa andũ marĩ na ũhinga ta wa ici. Ngai arotũteithia. Ngai arotũtigithũkania na atahani. Ngai arotũtigithũkania na andũ marenda kũhehenja ndigitho citũ. Ngai arotũtigithũkania na andũ marenda kũinamania ndigitho citũ. Cio honokio, cio tugi wa Ngai. Ngai atũtigithũkanie nao. Na wĩ ũthugundagĩra Jehova ũũru, ihinda rĩaku rĩa kũgetha ndakwĩra nĩ ikinyu.
ihinda rĩaku rĩa kũgetha nĩ ikinyu. We thugundagĩra Jehova ũndũ ũrĩa gũtarĩ. We thugundagĩra Jehova o kũinamania tu wĩra wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩtigĩrei ũrĩa ũragaga nginya muoyo, woyaga nginya muoyo. Tigai gwĩtigĩra arĩa moragaga mĩĩrĩ tu. Mwĩtigĩrei ũrĩa ũmenyaga nginya muoyo kũrĩa ũthiaga. Nĩ muoyo acio angĩ nĩ kũgerĩrĩria mageragĩrĩria. Ngai arogũteithia mũno. Ngai aromũririkana. Ngai aromũtigithũkania na atahani. Aya marenda gũtaha ndigithũ ya wĩtĩkio waku. Aya marenda gũtaha ndigithũ yaku. Ngai aromũtigithũkania nao. Ngai agũtigithũkanie na mũndũ wothe ũkwendagĩra ũũru ehithĩte. Nĩ kũrĩ andũ makwendagĩra o maũndũ moru. Ngai agũtigithũkanie na kĩrĩndĩ kĩu. Ngai agũtigithũkanie na andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio thirĩte. Ngai agũtigithũkanie na andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kuĩte. Moe karamu gaka. Ngai agũtigithũkanie na andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mone ũtegwĩkĩra karatũ kau wĩkĩraga karaba na nĩ kaigana. Haiya, ũkarigwo andũ mendaga atĩa na nĩ ka 50. Ngai agũtigithũkanie na andũ a gĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 13, Jeremia 48 verse 13, nake Moabi nĩ agaconoka nĩ ũndũ wa Kemoshu, o ta ũrĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli maaconokire nĩ ũndũ wa mũhianano ũrĩa mehokaga kũu Betheli. Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno, na Ngai witũ amwĩke wega. Tareke ngwĩre kũrĩ andũ megũconoka wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai tondũ ngoro ĩno nĩ theru. Ndũkanarute wĩra wa Ngai na ngoro nditũ. Ndũkanarute wĩra wa Ngai na ngoro ĩna gĩko. Ta rĩu nĩingĩgeria gũikara haha ngoro ngĩ-fake smile, mũtajua ũmũthĩ Archbishop nĩ kĩrĩa nĩ smile ekũbĩkaga ĩna rĩo igũrũ rĩonaga atĩ. Ngai ũrotũhe roho wa gũkũũrana, tũkũũranage ona rĩrĩa andũ arĩa maratũtongoria marabĩka ũhonokio. Tũkũũranage ona rĩrĩa tũrabĩkĩra andũ mahoya, na Ngai atũteithie mũno. Ta rĩu nĩ kũrĩ atumia, nĩ ndĩratarĩirio wega mũno ira nĩ Pastor Lucy, tondũ tũigire mahoya maitũ tũrembagĩria 6 to 6. Kũrĩ atumia mararahũka ũtukũ thaa 11 marakorwo njatha-inĩ, na tũgĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 18. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kũrĩ ona tũroge tũrandĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Watu wakwaria maaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tiga maheni, tiga maheni, tiga kũhenanĩria kĩgongona-inĩ. Nĩ ũkũinamanio nĩ mwene kĩgongona. Gĩkĩ kĩgongona gĩtiendaga maheni, gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa maheni, na kĩgongona gĩa Theophilus gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũtunyani, gĩtihandĩtwo mũthingi-inĩ wa ũtunyani. Ngai arondeithia, na tondũ kĩanageria kũgarũrwo na kũgariũrwo, Ngai ũrohe ũũgĩ ũrĩa mũthingi handĩte wa kĩgongona gĩkĩ ũrũgame guo. Arĩa marĩũkaga igũrũ rĩa mũthingi ũyũ menda kũgarũra magatahĩkwo nĩ kĩgongona. No we ndũngĩtahĩka kĩgongona, no kĩgongona no gĩgũtahĩke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai nĩ egũconoririe Moabi. Moabi nĩ agaconoka, onake Mosu, atĩ ta ũrĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli maconokire nĩ ũndũ wa mũhianano ũrĩa mehokaga kũu Betheli. Nĩ mũĩ nĩ twĩhokaga mũhianano mũndũ? Nĩ mũrĩ mwamenya nĩ mwĩhokaga mũhianano mũndũ? Mũkona mũndũ ũcio nĩ mũtheru, mũndũ ũcio nĩ mũthambie, mũndũ ũcio nĩ aranĩrĩra mũno akĩina, nĩ aranĩrĩra mũno akĩrĩra, nĩ aranĩrĩra mũno akĩhunjia, ũkehoka mũndũ ũcio. Ũcio nĩ mũhianano, no gĩconorwo nĩ ũgũconoka. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩrĩa ndarũgama kĩgongona-inĩ, tiga kũnjĩhoka wĩhoke Ngai, tondũ no gũkorwo ũrutani wakwa, ngoro yakwa ti theru, meciria makwa ti matheru. Ũguo wanjĩhoka ndũka kũinamanio nĩ kũrũgama kĩgongona kĩa Ngai ndĩ na ũhinga, tũkũinamanĩrio hamwe nawe wagĩkua kĩmũndũ wa Ngai. Ndũtige kũnjĩhoka ndwĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Wakua kĩ? Mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, mwana mũnyinyi wa Ngai, ona mwanake. Wakua kũnjĩhoka, wĩhoke kiugo gĩkĩ gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjeria kana gĩkagarũrũka. Wĩhoke ũyũ mũgate wa muoyo, tondũ nĩguo ũngĩgũtũũria muoyo. Ti mũgate ũrĩa Saitani athiaga gũthondeka kũrĩa werũ-inĩ wa mahiga. Ũcio wa mahiga nĩ wa mwĩrĩ na thakame, tondũ mũhonokia erire Saitani kiugo kĩmwe, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo. Maandĩko macio me thĩinĩ wa Thaburi nĩ macokeretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi, atĩ to mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩa Ngai no gĩgũtũũria muoyo. Mwĩhoka mũndũ nĩ tondũ wa mĩgate ya thĩ ĩrĩa yagũthira na ndĩngĩgũtũũria muoyo na ndĩngĩgirio kuo, no kiugo gĩkĩ nĩ gĩgakũhe muoyo wa tene na tene. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei twĩhoke Ngai, rekei twĩhoke kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Tiga kũnjĩhoka niĩ, wĩhoke Ngai. Niĩ ngũtũũra ngũthomithĩtie kwĩhoka kiugo gĩkĩ, tondũ gĩkĩ gĩtingĩkũinamania, no niĩ no ngũinamanie ũthire. Bwana asifiwe sana. No kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũinamania, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũhenia, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ona ingĩrũgama haha kana njikare thĩ haha hunjie na ũhinga, utajua tu. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ maheo roho wa gũkũũrana, mũkũũrane kũrĩa roho wa Ngai arĩ, mũkũũrane harĩa roho mũtheru wa Ngai arĩ. Tigai gũkũũrana maithori, tigai gũkũũrana gwĩtungumania, tigai gũkũũrana kwĩharagania. Haya, mũrehoka gũturia maru, mũrehoka kwĩharagania, mũrehoka maithori, mũkaga kwĩhoka kiugo kĩa Ngai. Mwĩhokei kiugo kĩa Ngai na ũigue na ũnyite. Tiga kwĩhoka maithori, tiga kwĩhoka kwanĩrĩra mũno, wĩhoke kiugo gĩkĩ. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũnyita nĩ anyite. Wĩhoke kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ kĩega na nĩ gĩtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mehokekete na icunjĩ cia 10, nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mehokekete na first fruit, Ngai amũrathime. Ona inyuĩ mwarĩtie mũkoiga ngũruta maita merĩ, ndũrĩ na thĩna, as long as Ngai aroraga motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Na mũthĩnjĩri Ngai ndangĩgũthinĩkania, mũthĩnjĩri Ngai ndangĩgũthinĩkania. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa Sunday ya mweri 9 mweri wa 2. Nĩ ngwĩra Ibra thondekere promo ĩyo, tondũ mweri wa 9 mweri wa 2 1986 nĩguo ndaitĩrĩirio maguta.
na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno, ngamenya maguta macio kwĩna wĩra marutĩte, na maguta matiribũkagwo ũrĩa andũ moigaga. Ndikwamba kũmũthomera maandĩko macio mothe mũribũkange, na ona Google ndũkũmona, ona waingĩra Google-inĩ ndũkũmona. Haleluya! Tondũ Google ti Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo, Ngai arotũteithia. Matiribũkagwo maguta, maitĩka nĩ maitĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oho no tũrĩ na mahoya ma mweri, oho no tũrĩ na mũthenya wa Valentine, na tiyo tũra celebrate, nĩ kũhunjia tũrahunjia kiugo kĩa Ngai na kũnyitĩrĩra ngoro iria thinĩkanie kanitha-inĩ, kũnyitĩrĩra andũ arĩa monekaga ta matarĩ kĩene kanitha-inĩ, na andũ othe magoka kuma thaa 4 cia rũcinĩ, mahoya makambĩrĩrio rũcinĩ, by thaa 8 tũgakorwo tũrĩkĩtie. Ũguo nĩguo program ĩroiga. Nĩguo ndũkanoke thaa 8 wĩcirie no, nĩ kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, o ũrĩa tũthiaga ũtungata ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo ũhoro ũcio wa mweri 9 nĩguo tũgakorwo na kũrĩkĩrĩria igongona rĩa first fruit, na ngaigua ngĩkenera ũndũ ũcio mũno, na tũhoe Ngai mũno mũthenya ũcio Ngai atũhe gwĩtĩkĩrĩka. Nĩ kũrĩ mĩthenya ĩmwe ya mũrago ĩgakorwo ĩ mĩnene gũkĩra mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. Mũthenya ũcio Ngai no atwĩhokere maũndũ manene. Mũthenya ũcio Ngai nĩ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũthenya ũcio Ngai nĩ etĩkĩre kwamũkĩra magongona maitũ marĩa tũrutĩte mwaka ũcio ũrathira na marĩa tũraruta mwaka ũyũ, ona marĩa tũkũruta mĩeri ĩrĩa ĩrũmanĩrĩire. Ngai atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Iganoi nĩ wega wa Ngai, na ũmenyerere mũtahani ndakae gũgũtaha. Ũmenyerere mũtahani ndakae gũgũtaha. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ tũrĩkĩragia mathaa Ngai atwĩtĩkĩria nĩgetha tũthiage na ũrutani ũyũ na mbere, na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Tũrĩkĩrakĩragia hanini, mĩthenya ndĩrĩigananaga yothe, kũrĩkoragwo na mĩthenya ya gũkĩrakĩria. Ngai amũrathime, na ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai arĩ na mũbango mwega, na Ngai arĩ na maũndũ marĩa atũharĩrĩirie. Rekei tũhoe. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twehitha moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kĩhumo gĩkĩ, nĩ gũtwĩhokera magomano-inĩ maya ma njĩra, nĩ gũtwĩhokera wĩra ũyũ wa Theophilus TV, na nĩ ngatho nĩ gũtũcokeria mĩtambo ĩno Mwathani. Nĩwe ũrutĩte wĩra ũyũ ti niĩ, ona ti kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩwe ũrutĩte wĩra ũyũ. Ĩno nĩ mĩtambo yaku, reke tũkũgocithie nayo. Ũyũ nĩ wĩra waku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũmanĩnji arĩwe, ũrute arĩwe, na Ngai wĩke maũndũ mega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa Theophilus TV, ona Theophilus Church thĩinĩ wa itũra rĩa Njetha-inĩ. Arĩa othe tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Ngai ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, matuĩkĩte ũteithio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkareke mahurunjwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndũkareke matuĩke athigani a wĩra waku. Ndũkareke matuĩke andũ a kũnduĩria kana gũtuĩria wĩra waku. Arĩa tũtarĩ a roho ũmwe Mwathani ũnjehererie. Arĩa megũtuĩka athigani wĩra-inĩ ũyũ Mwathani ũnjehererie. Arĩa megũtuĩka kĩrathimo ũreke marute wĩra ũyũ makũgocithie na magũteithie. Arĩa angĩ megũka thutha ũyũ Mwathani mena roho wa ũhinga ũtũtigithũkanie nao. He aruti wĩra a gũkũgocithia na gũgũteithia.
na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa mekuo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, ndũkareke mahũthĩke na njĩra o yothe, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma mage gũtaũkwo na mage gũkũmenya. Reke matũũre magwĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa timu ĩrĩa ũtũhete. Ndamĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Twanariganĩrwo nĩ kũhoera aruti aitũ a wĩra, twanariganĩrwo nĩ kũhoera ngombo citũ, twanariganĩrwo nĩ kũhoera aruti wĩra hamwe na ithuĩ. No ndamaiga moko-inĩ maku Ngai, ũmaririkane. Nĩ ndanagerithĩrio ruo-inĩ nĩ aruti a wĩra, ndũkareke njokere ruo rũrũ Mwathani. Nĩ ndananyararwo nĩ aruti a wĩra, ona mananyarara ageni arĩa ndanarehe gũkũ Mwathani, ndũkareke ũndũ ũcio wĩcokere. Kwananyararwo ahunjia mokĩte, kwananyararwo andũ mokĩte, kwananyararwo andũ arĩa manoka mena programs itiganĩte. Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa ũgũtũhe mena programs itiganĩte, ndũkanareke tũmanyarare. Twanathinĩkania andũ mena iheo nĩ tondũ wa roho wa ũiru, ndũkareke Mwathani. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. Niwe ũkũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Roho wa gũthinĩkania ti witũ, roho wa kũhurunja ti witũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa ndanaremwo nĩ kwarĩrĩria ndĩ na ũhoti wa kũmarĩrĩria, ũndekere. Arĩa ndanaremwo nĩ kũgitĩra ndĩ na ũhoti wa kũmagitĩra, ũndekere. Kwanagia igenyo nyingĩ na maũndũ maingĩ matiganĩte, thigithigi nyingĩ, no Ngai ũrĩ o gĩtĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. He ũũgĩ na ũhe ũmenyo wa kũgitĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai, wa kũgitĩra ndũkananjũrie kĩũria ta ũrĩa woririe Heli. Wanahe Jakubu ngaga gũkũrana nĩ Jakubu ũheire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, njiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩngĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndanandĩka andũ Ngai makaigĩrĩrwo igenyo nyingĩ, makairwo maũndũ maĩruo na maũndũ maritũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ruta wĩra hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ruta wĩra hamwe na ithuĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, ruta wĩra hamwe naniĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na mũgĩe na mahinda mega marathime nĩ Ngai. Ũmũthĩ mahoya-inĩ mahoya-inĩ tũgũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ na tũkoretwo twĩ off air. Ithuĩ tũkwamba gũkorwo twĩ off air tondũ tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũrera andũ, tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũrera andũ, tũtirĩ na maũndũ maingĩ ingĩenda gwĩkaba namo. Ndĩrenda twambe tũhoe off air. Ũguo tũrĩ o mahoya-inĩ, na kiumia gĩkĩ atumia nĩ mũkoretwo mũrũgamĩte wega a Njetha-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega tondũ ndoka ndĩrakorwo mũkĩhoya gũtirĩ ithaa gũtarakorwo na andũ, na ti andũ amwe, ti mũndũ ũmwe kana erĩ kana atano kana 10, nĩ andũ arĩa Ngai aharĩrĩirie. Nĩ thengiũ nĩ kwĩrutanĩria kwanyu, na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ tũgũkorwo na inyuĩ tũkĩbreak wiki ĩno mũthenya wa ũmũthĩ kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya gĩthaa-inĩ gĩa thaa 6. Ũguo nĩ tũgũkorwo na mahoya, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũgũkorwo twĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya Theophilus TV, na nĩ tũgũkorwo twĩ live thĩinĩ wa YouTube-inĩ yakwa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo mwĩthagathage, nĩ tũkũnyitanĩra na nĩ tũgũkorwo na minikesha kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ. Na rĩu kuma Sunday ningĩ tũbange ũndũ ũngĩ, tũtigũthiĩ design ĩmwe ya mahoya tondũ Saitani okaga kahorece keheti atarĩ mahĩndĩ. Na tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo, nĩ tũkũmenya kũrĩa tũgwĩkĩra rũirigo, nĩ tũkũmenya kũrĩa wothe tũgwĩka, na Ngai amũrathime. Na oho mũthenya wa Sunday ngakorwo ngĩthoma kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church
itura ria Njatha-ini. Uguo wi karibu sana. Twambagiria service citu o mathaa-ini ma rucini, na tugakorwo na service ya Githungu na ya Githweri, na tugakorwo na service ya youth, iyo igakorwo ni service yao magakinyia thaa 4, tugathie na mbere na maundu macio mangi. Uguo Ngai amurathime muno muno na mwike wega, na Ngai amutoranirie muno muno wega-ini na utugi-ini wa Ngai. Uguo ni tugukorwo na program itiganite iria Ngai egwathana, ti iria tukubanga, iria Ngai egwathana. Na program iria Ngai egwathana kamwira ciebangite na ciukite ri, ni turikoragwo na marudio hapa pale thiini wa Theophilus TV, na Ngai amurathime na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe. Ni ngatho na ni wega kuri Ngai. Bye bye, God bless you, na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Theophilus TV, Murata.